Thibitarĩ-inĩ ĩno ya Olenguruni ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru niho ĩheanĩte ũtungata wa mbere kũrĩ andũ 5 arĩa maragurarĩire mbara-inĩ cia kinduriri na kuona marĩ na nguraro cia kũrathwo na mĩguĩ macũngĩrĩirwo gũtwarwo thibitarĩ-inĩ ingĩ ta thibitarĩ nene ya Nakuru gwetha motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũtitũ-inĩ wa Olposimoru kũrerĩkana nĩkuo mbara irambĩrĩirie rĩrĩa imwana 3 iria irarĩithagia kuo irarathirwo na mĩguĩ na ng'ombe ciao kũiywo. Ilipofanyika hivyo, upande zote mbili wakaanza duru, upande wa Masai na upande wa Kipsigis. Na unajua duru zikipigwa wanaanza kujihami ati waanze vita. Kũrũmĩrĩra mbara ici, maabitha ũgitĩri nĩ matũmĩtwo mwena wa Olposimoru nĩguo kũhoreria wagagu ũrĩa ũkoretwo kuo. Komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley George Natembea akiuga matikũgonderera nginyagia mbara ici ithire. Usiku mzima tumekuwa tuna mobilize maofisa wa usalama kupeleka huko. Tumepeleka GSU tayari wako huko. Na other local police officers from the local police stations pia wako hapo. Na pia kuna askari wa unstock theft unit. Ihinda-inĩ rĩu komishona wa kaunti ya Narok Samuel Kemiti nĩorĩtie aikari a Narok matige kwamba rũrĩrĩ ruothe mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marakĩrĩria mbara cia kinduriri mwena ũcio. Mtu mmoja mhalifu akienda apiga yule mwingine mshale, hatutasema akiwa ametoka kwa Masai, ni wa Masai wote wanapigana, ama ni wa Kipsigis wote wanapigana. Ni mhalifu na tutakuwa tunamenyana na yeye kama mhalifu, sio kama kabila. Arĩa marĩ na matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩka tharĩkĩra-inĩ ici cia kwĩrĩhĩria nĩ marutĩirwo mũkana, kuona mweri wa gatano mwaka ũyũ rĩrĩa mbara ta ici ciĩrĩga, aikari nĩ maheirwo rũtha rwa gũcokia matharaita mothe kũrĩ thirikari ĩta njĩra ya gũcokia thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici. Kupatikana na mshale, hiyo ni silaha hatari, na nimeamurisha polisi, mtu atapatikana na silaha ya aina yote anaswe na awekwe ndani. Watakuwa wanachungwa hivyo vile tunachunga mifugo, ndio hao wanachungwa. Naangalia huyu anaenda kwa msitu, anaenda kufanya nini, watakuwa wanachungwa na polisi kwa sababu tumechoka. Mĩcemanio ya wĩiguano nĩ ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ honge itiganĩte cia kũrehe thayũ ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia kaunti. Mĩcemanio ĩrĩa atongoria a Narok marauga nĩ yambĩrĩirie kũgĩa na maciaro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.